yoka mahiga berera aiga inenema namake garangeli atete sodakayo no modenya vetatu berere kigoka Jesu moro angai akerioka Perera Iriaira igete Kodere magwaku Siodene igokete Nekia bereria quiero Kera bereria Kemera quiero motorera ine waku Nasio berera Nasio berera Kodere magwaku Siodene igokete Nekia bereria quiero Kimera quiero motorera ine waku Perera ine matuko maige Mwere wake okanuga Na makamwagera vata Jesu aleke kumweta Perera keigoka Jesu akemera mwore Yeume perera ine Ona Lazaro ikarite Perera ine matuko maige Akabata na ruguru na gaikoro kaide
itherero irathĩro na ithũĩro hatarĩ mũndũ ũngĩmũria kĩũria. Githĩ ti ũhoro wa gĩkeno kĩnene mũndũ ũretwo Macegera akerwo wĩthiĩre na thayũ thirĩ waku nĩ mũrĩe. Mũndũ watuĩrĩirwo kũnyongwo nĩ ũndũ wa thirĩ kũingĩha akambata na rũgũrũ na agaikũrũka itherero irathĩro na ithũĩro hatarĩ mũndũ ũngĩmũria kĩũria. Githĩ tiwe Mwathani watũmire ngoro yakwa ĩgĩe mwĩhoko werutire nĩguo ũngwĩre ndĩtũũre na thayũ arĩa andĩkĩtwo nĩ thirĩ ũkĩandĩka nĩ mũrĩhe. Githĩ tiwe Ngai, githĩ tiwe Jesũ, githĩ tiwe Roho, githĩ ti inyuĩ atatũ mwarutire wĩra ũyũ. Minyororo ni ngoma omwaka kadirikania mũcara wa mehia nĩ gĩkuũ na niĩ ngakĩnyitwo nĩ kĩeha na kĩgirĩko kĩnene ngakĩoya kagondu gakwa gatwarĩra mũthĩnjĩri rute igongona rĩa njino ũirĩtuĩke orohio ya mawĩra makwa. Minyororo ni ngoma omwaka kadirikania mũcara wa mehia nĩ gĩkuũ na niĩ ngakĩnyitwo nĩ kĩeha na kĩgirĩko kĩnene ngakĩoya kagondu gakwa gatwarĩra mũthĩnjĩri rute igongona rĩa njino ũirĩtuĩke orohio ya mawĩra makwa. Ngoro yakwa ĩgĩe mwĩhoko werutĩire nĩguo ũngwĩre ndĩtũũre na thayũ arĩa andĩkĩtwo nĩ thirĩ ũkĩandĩka nĩ mũrĩhe. Githĩ tiwe Ngai, githĩ tiwe Jesũ, githĩ tiwe Roho, githĩ ti inyuĩ atatũ mwarutire wĩra ũyũ. Kadirikania mũcara wa mehia nĩ gĩkuũ na niĩ ngakĩnyitwo nĩ kĩeha na kĩgirĩko kĩnene ngakĩoya kagondu gakwa gatwarĩra mũthĩnjĩri rute igongona rĩa njino ũirĩtuĩke orohio ya mawĩra makwa. Watũmire ngoro yakwa ĩgĩe mwĩhoko werutĩire nĩguo ũngwĩre ndĩtũũre na thayũ arĩa andĩkĩtwo nĩ thirĩ ũkĩandĩka nĩ mũrĩhe. Githĩ tiwe Ngai, githĩ tiwe Jesũ, githĩ tiwe Roho, githĩ ti inyuĩ atatũ mwarutire wĩra ũyũ. Magero lyokwenda Ngai mũrathimi ndathimo rĩngĩ
kuria kuria watu wakurathima ukiharurukia gutire ungi kuria kuria Ngai murathimi ndathimoreke ndathimira wira wa moko makwa na uhe gitumi gia gukenereruka Ngai murathimi wirathimagĩrwo nĩ ũkwenda Ngai murathimi ndathimo rĩngĩ Jabezu aciarirwo aciari makĩmũtua ruo Jabezu akĩrĩra njenjeria rĩtwa na ũnjererie ruo Ngai ũndathime ũnjararamĩrie mĩaka yothe Ngai ndathimĩra wĩra wa moko makwa na ũhe gĩtũmi gĩa gũkenerũka Ngai mũrathimi wĩrathimagĩrwo nĩ ũkwenda Ngai mũrathimi ndathimo rĩngĩ ndathimĩra wĩra wa moko makwa na ũhe gĩtũmi gĩa gũkenerũka Ngai mũrathimi wĩrathimagĩrwo nĩ ũkwenda Ngai mũrathimi ndathimo rĩngĩ ndathimĩra wĩra wa moko makwa na ũhe gĩtũmi gĩa gũkenerũka Ngai mũrathimi wĩrathimagĩrwo nĩ ũkwenda Ngai mũrathimi ndathimo rĩngĩ tiga wajaragĩrio kanjĩra gatĩrĩ mothe mekĩkaga nĩguo nyone wega warĩ mwena wakwa ũkĩndũĩrĩra thũ cia ngoro yakwa nĩcingĩahotire tiga wajaragĩrio kanjĩra nĩguo nyone wega igũrũ rĩa maũndũ mothe wĩ Ngai wĩkaga magegania ũiyũrĩte hinya na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩ kũmenya ndĩ nawe wĩ mũndũ Nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩ kũmenya ndĩ nawe wĩ mũndũ ngoro yakwa na nĩ njega gũtirĩ kĩndũ kĩega ingĩhoya njage tondũ wĩ mũheani wa indo ciothe njega na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũrĩte hinya wahũnirie ngoro yakwa na nĩ
Gotire kendo kiega ingĩoya njage tondũ wĩ mũheani wa indo ciothe njega na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũrĩte hinya igũrũ rĩa maũndũ mothe we wĩ Ngai wĩkaga magegania ũiyũrĩte hinya na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩ kũmenya ndĩ nawe wĩ mũndũ wĩrĩgi rĩu nĩtũgũgũthengerera Ngai nĩtuonete ũrĩa wĩkaga arata aku hitho ciothe ũmahithũragĩria magakũmenya gũtikĩrĩ Ngai ũngĩ tawe That was amazing. Thank you so much. Muthikiriria mwagotoyo no wonire guko kwa Njata FM. Thank you muno muno. Gikuririkanagia tebe urathikiriria we mwena wa Gicwaine ugotonyita wega kuhetukira 93.5 Naikuru na 93.3 Nyeri 103.3 Nyandarua 93.3 Eldoret 92.6 Meru 92.1 Nairobi Kiambu na matura maria marigiceirie ugotonyita wega kuhetukira 92.7 sorry na nigukwirite te muthenya wa umuthi nigukorwo ngiheana airtime na niyo ndenda gukorwo ngiheana namba iria nguhithite cia mbere na we utaguthakite ni wega gucokerereria muico kamuira nguhete namba na ndakwira uri ogwika ukoya thimu yaku o save namba ya 0702171717 ucoke thi haria ha WhatsApp wandike kiugo hai nitugukurehera tavarira cito kuma number 1 nginyagia number 17 hau number 1 handikitwo kiuria na munyaka hau ni hora cagura munyaka wori ni tavarira eriko uge ni imathero ucoke uge ni munyaka koreda he airtime njikirite mwena ucio na namba cia mbere inya ni hithe na ni airtime nene ndungu njega we koguo ikoguo na namba cia mbere nicio gukorwo ngithoma ihinda ritari kuraihu ngwihoka ni wikirite *141 star neyo ikagirwo na namba cia mbere muthikiriria wa Njata FM cia airtime yo imwe nocio ni 3899 namba cia mbere ni 3899 ukorwo kihotanira airtime muthenya wa umuthi na pole sana kuri wotana shida no na drage kuongerera gicunje gia 3% no ri ogwika wagura airtime ukoya thimu yaku uthi hare ha M-Pesa lipa na M-Pesa pay bill number wadeke 696960 account number wekire yaku kana ya mundu uri uragura nitugukorwo tugiguthukira airtime extra airtime ya 3% koguo kuri we utana hotana ona rucio no muthenya na runo nyende ukorwo kihurira thimo ukorwo kigeithania na band ito kana ukorwo gitwetia request oyo the kuhetukira 0702 171717 na already dona hena thimu iraingira. Hello, you have received a madoge koguo thutha wa gukuhe airtime hore na Pascal gerie kuya thimu ige.
Okay. Geria kuhora rege 0702 17 17 17 tukoro tukiaraniria hamwe nawe. Na thank you so much. Band ino itagwo Azizi the Band. Na twerire nitukumiona kure kwa Facebook. Yes. Alright, na ngorwo gitambura tu andu aiga nona aria mareketie gwetia requests. Okay, ndaheo ginya card. Azizi the Band, created to worship. Oh, guthathia. We are very professional. Wait. What do we say? But you say, wow. Gona modo uretwa Sonia ukajira ati maguthakire rwimbo rwa milele rwa masika. Okay, no kanege Nadia guthakire. Thegio kuma mwena wa Gorika mundu gwitwo Andrew Megwe ukajira rwimbo rwa Regina Muthoga ni ukurathimwo, asante sana. Njugu na Karao nitwehetie by Jero Thiga. Gona mundu urakorwa gikiuga etagwo etagwo atia Prism. Thank you so much. Ukajira thakire rwimbo rwa mundu gwitwo Liz Gushu. Jogo na Karano, thank you so much. Rodo mwena mundu gwitwa Damaris Wangare na mundu gwitwa Maureen Wajiro. Thank you so much. Ndu aikara mutaboine. Hello Jata. Hello, dararia nao. Tukoro wanyu ni ekete tonga maringu. Yegwe na okugeithia bandi yo. Toro toro ria kwenda ni mathakire. Okay, na gutire rongi urenda. Na murathi mone Ngai. Thank you so much. Asante sana. Okay, 0702 17 17 ndina mundu gwetia request ya muthia kamwira tuthite na mbere na band ito. Hello. You have received. Hey, Dennis, toko mwikatia. Osio. Woni ona atia we. Tumunengera mwathani. Ogoda tumunengera vile jeri that's not. I think it is okay to go tugethie na mbere. Okay. Thobe yakwa negakena ngemeinia ona ndatoria magokothi negakena ngemeinia thobe yakwa negakena ngemeinia ona ndatoria magokothi negakena ngemeinia thobe yakwa negakena ngemeinia ona ndatoria magokothi negakena ngemeinia oina ona kujia mawira mothe magai ona twalikia twego kodine tukae omoyo oina ona kujia mawira mothe magai ona twalikia twego kodine tukae Thumbe akone gakena ngemeinia ona ndatoria mago kodine gakena ngemeinia Thumbe akone gakena ngemeinia ona ndatoria mago kodine gakena ngemeinia Ngemeinia ona ndatoria magoko thini gakena ngemeinia Maggie
magiragia utio matikono oguo ngakorwo ndi nawe athi wothe gũutautia Jesu na kwaria nake gĩkeno gĩakwa nĩ atĩ arutwo ake arĩa magiragia utio matikono oguo ngakorwo ndi nawe athi wothe gũutautia Jesu na kwaria nake ndĩmwĩre Jesu witũ my brother twara kwĩ baba witũ ngaikare nake ndĩmwĩre Jesu witũ my brother twara kwĩ baba witũ ngaikare nake wĩroigũka onoka Jesu acoka ikaraga ũmenyete nĩwĩenetie gĩtũmi Jesu witũ ti kũhonokia agoka kũhonokia ma nĩ kũgĩra wĩroigũka onoka Jesu acoka ikaraga ũmenyete nĩwĩenetie gĩtũmi Jesu witũ ti kũhonokia agoka kũhonokia ma nĩ kũgĩra ndĩmwĩre Jesu witũ my brother twara kwĩ baba witũ ngaikare nake ndĩmwĩre Jesu witũ my brother twara kwĩ baba witũ ngaikare nake Jesu acoka na oi yakorwo nĩ ndoĩ cigwĩke gwa caitani na mbarĩ yake haleluya nĩkaiguĩka kwa baba Jesu acoka na oi yakorwo nĩ ndoĩ cigwĩke gwa caitani na mbarĩ yake ndĩmwĩre Jesu witũ my brother twara kwĩ baba witũ ngaikare nake Jesu witũ my brother twara kwĩ baba witũ ngaikare nake ũmũthĩ Jesu arĩ mũtheremara na nokĩo igũrũ athire kũnjakĩra nyũmba yakwa nĩ njũĩ nĩ kĩrorerwa yakĩtwo na maiga mathabu ũmũthĩ Jesu arĩ mũtheremara na nokĩo igũrũ athire kũnjakĩra nyũmba yakwa nĩ njũĩ nĩ yakĩtwo na maiga mathabu ndĩmwĩre Jesu witũ my brother twara kwĩ baba witũ ngaikare nake ndĩmwĩre Jesu witũ my brother twara kwĩ baba witũ ngaikare nake Tonganie ndĩgĩraina indo mũtũrĩre-inĩ ndatũraga oyaga Ngai nyingĩ anjigue akĩndathime ndaheo ndikomaga ndikomaga nĩ mĩhang'o ndaheo ndikomaga ndikomaga nĩ mĩhang'o ndatũraga oyaga Ngai niĩ anjigue akĩhe wĩra indo ciaingĩha guoyo kĩingĩha niĩ njakema na mahiga ndaheo ndikomaga ndikomaga nĩ mĩhang'o ndaheo ndikomaga nĩ mĩhang'o ciaingĩha guoyo kĩingĩha niĩ njake nyũmba cia mahiga njirigĩre indo nĩguo tikaiywo nyingĩ nyandĩke mawocimeni indo ciaingĩha guoyo kĩingĩha niĩ njake nyũmba cia mahiga njirigĩre indo
Segutika yo nyike nyandeke mawoshi meni daeo dikomaga oi dikomaga nemiango daeo dikomaga oi dikomaga nemiango kohanga
yakwa na itimo rĩakwa nĩ maandĩko ma Mwathani ndĩthiaga oro amwe na irio ciakwa rũgendo-inĩ nĩ wega Ngai mũtongoria nake Jesũ nĩ mũgate Roho waku mũnyotokia ndikaũta Anyway, guko ni kwa Njata FM mutheri wa rurire thiini wa tafanira ya imathiro ninge tubahu wa kareithi thiini wa studio twena Azizi Band ni mwihoko wakwa ati nawe ngoro yaku ni rathimitwo otoria ndathimitwo na ndina twena ndagika o ithano tu tokorwo tugithenga thiini wa mutambo na ni wega muthikiririe nyambe ngumenyithie ciegie kiungano kana gikundi giukite hamwe ari gukorwo makirehe thayo na urumwe thiini wa bururi witu na gikundi gike nigakorwo na mugithi munene muno uri gakorwo ukihanika tariki 20 mweri uyu wa kanana mwaka wa 2021 no gakorwo thiini wa matura ma Nairobi Rodomwe na Kiambu magakorwo magithie Nairobi Kiambu Kirigiti Ruiru Juja JKUAT Thika Rodomwe na Githurai we ungenda gukorwo ukinyitana na gikundi gike niguo kurehe a Kenya hamwe na kurehe thayo uria ugwika ugothi thiini wa website yao ni www.mwanzompiavision.co.ke ona kana umadikire email niyo info@mwanzompiavision.co.ke nie geto bahu wa kareithi gucokerie gatho muno ni ndo gwikara mutambo-ini kuma ria cihadire wega thaina na riu ni gutiriha turatiriha njuge Ngai wa muya murathime na mwike wega tucemanie haha muthenya wa Sunday ikihanda wega thaina tuthio guo nginyagia thaa 7 tugitiriha mundu gitwa Dennis kwishira no mu tucokerere namba yanyu ringi na mutwire magongona niguo mundu ngenda kumuita hando yes rekejoe kana kunya bejokerie gatho mwiroreri
I mean mwethikiriria wa Njata FM nowe tondu twi live Facebook na njuge ningenete Njata FM ni undu wa gutweka nyaka ututhathaia ithe witu na ni joy uria wagia na hinda riria guthathaia hamwe na ithuĩ Ngai ni amwikira maundu manene. Njokere njuge thiini wa social media, that is FB na YouTube, twitagwo Azizi the Band. Na ni tukoragwo tukimakinyira every Wednesday kuma thaa imwe cia hwaini tukagia na hinda ria guthathaia live in Facebook. Na ungienda gutukinyira namba citu ni cio ici ndirenda kuheana wa ukorwo wina igongona riaku, maybe ni uhiki, maybe ni uthoni, ndeno ni akugite mathiko andu kuhuruka ona ndene kiraigwo ena racio kati uyu asa no agogi kayo kurega uguo twaha riu no aka twahanania ritwa ndeto icio ndicio muno no ikosie neguo ero tugakeina koguo muthikiririo ungienda gutunyita namba citu cia thimu ni 0720 482 105 nio 0720 482 105. Thank you so much. Na nide mwirene thank you. Ni undu wa gwitikira guka muina wega muina miruri mithaka muri arathime ni nyendete anake athuri metigirite Ngai. So thank you so much. Hau no athondeka. Ni hagira. So thank you so much. Muthikiriria tugutirihana rwimbo rumwe na thutha ucio gutige moko-ini ma mundu witu Ngari wa Wambui niguo atuthomere mohoro na njira ndaya. God bless you. Tucemanie ha muthenya wa Sunday. Ngai wakwa nienegenaga muno gicurania we uria utari Bwana Njata mweri na indo ciothe ciagĩire nĩ ũndũ wa ũhoti waku. Again.